asifiwe. Kama boy kiregeithia yogo. Jetagwo Liz Muthoni wa Mbugua. Na nyumete kaunti ya Murang'a. Thuretwo wodi yetagwo Kinyona. Koguo Ngaruiya nĩngwenda kuongerera ciringi 10,000 nĩgetha ndĩmũ support na kĩeikie mbere. Asanteni sana. Mega. Geithie gũkũ nĩ mũranyona. Mkopoa. Aya, Ndĩtagwo Ruthu Waithera wa Wanjikũ. Na ndirĩ mingi. Ndĩwakwĩra gwĩtagwo Gĩthĩga, Gĩthũngũri constituency. Na thengiũ mũno nĩ gũka gũ-support Ngaruiya. Ngaruiya nĩ tũkwendete mũno. Ngaruiya nĩ atũnyitĩrĩire na agatuonia ũrĩa tũgũthiĩ na nĩ njũĩ nĩ atũhoyagĩra mũno. Na mũigua mwe appreciated mũno na thengiũ Ngaruiya nĩ hĩndĩ ciothe gũtũnyitagĩrĩra. Niĩ nyuma na ngiri ciakwa 50 na ngĩtũmĩra Mheshimiwa Ngaruiya. Haya, mũrĩega. Ngaruiya Junior mũrata wakwa na aciari aku, Mheshimiwa aitũ othe arĩa megũkũ ahũri biacara na ngathĩ ciothe igĩtĩka gĩithĩkai ũguo. Geithio ũcio ũngĩ mũnene wagithio nĩ Kũng'ũ Smart Wanjikũ wa kũrĩa Kĩamwangi. Nĩ MC wa kũrĩa Kĩamwangi na njũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa na Ngaruiya o ũndũ ũmwe na aciari a Ngaruiya. Tũkoretwo twĩ hamwe mũno na nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra mũno ithuothe ateti, ahũri biacara na andũ aingĩ mũno. Njuge Ngaruiya Ngai akũrathime na gwĩke wega. Maũndũ marĩa wĩkagĩra andũ na ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Na ithuĩ tũrĩ o kuo Kĩambu tũkũruta wĩra, mwĩharĩrie tũrute ithe tiguo. Ithe mũtiĩ nginya hustler's fund nĩ ĩroka. Ithe tiguo. Mwĩharĩrie rĩu nĩgetha twanjie kũruta wĩra, andũ menyitĩrĩre handũ nĩgetha bũrũri wagĩre. Ithe tiguo-ĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Ngaruiya na ndĩ na ciringi 10,000. Mwathani arogocwo. Njoerai guoko ũguo mĩni. Njoerai guoko ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Asanteni sana. Ithuĩ tuoka function ya Ngaruiya. Ngaruiya nĩ mũrata witũ mũno. Ndigwĩciria he mwanasiasa utagereire moko-inĩ ma Ngaruiya. Githĩ tiguo? Na ithuĩ twoiga tondũ nĩ atũthiĩire ona ithuĩ no nginya twĩke atĩa tũmũthiĩre. Githĩ tiguo maandĩko ma Ngai maigaga? Na koguo tondũ ndikwenda gũte mahinda mũno, na ithuĩ nĩ mwetereire rwĩmbo, ndĩrenda twĩke maũndũ marĩa mena bata tweherere tũmũtigĩre mũrĩe rwĩmbo. Githĩ tiguo? Hena representative wa Mheshimiwa Kĩng'ara. Mheshimiwa Kĩng'ara nĩ Mheshimiwa gũkũ Ruiru, nĩ ahũrĩra thimũ atũma apology aiga ndekũhota gũka, no ena representative wake. Ndiĩ kana e hakuhĩ? He haha, atũmire mbĩmbi ĩno nĩyo yatũmwo. Ndĩhũrĩrai Ruiru na Ruiru hai. Mũrĩega. Jeshi wekuo. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Sara Muthoni wa Mwangi, ndutaga na ofici ya mũmbunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara. Mũmbunge ũrĩa mũcagũrĩte na wendo mũingĩ mũno nĩwe watũtũma ũmũthĩ tũke tũrũgame na Ngaruiya Junior. And Ruiru, we love you so much. Nĩkĩo tũkire. Thengiũ mũno Ngaruiya. Mheshimiwa nĩ amũsupport na ciringi 30,000. Asante. Aya nĩ atũmwo na 30,000. Hena Mheshimiwa wa kuma kũrĩa Kĩambu wĩtagwo Sure Bet. Nĩ representative wake onake haha. Reke aige kĩrĩa areheire Ngaruiya. Mũrĩega andũ a Ruiru. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũĩ nĩekaga atĩa? Nĩakundagia. Ngaruiya hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ hĩndĩ ya campaign nĩwe ũratũkundagia tũmaĩ. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrakundia Ngaruiya kĩ? Koguo weka wega. Thank you. Niĩ ndĩ haha ithenya rĩa Mheshimiwa Mashua wa Ithaka wa Kiambu Town na mũthuri ti Ngaruiya twaragia nake ũtukũ ngĩmwĩra ũrĩa egũtũteithĩrĩria na agĩka magegania na ndatũmwo na ciringi 30,000. Wow, makofi mazuri. Haya, hũrĩrai Mashua Roho na inyuĩ. Haya, twĩna Mheshimiwa mũrata witũ mũno. Twenda gũthiĩ faster nĩgetha tũnine kĩhinda kĩu. Twĩna Mheshimiwa mũrata witũ mũno wa kũrĩa Thĩka. Nĩ mũĩ mbembe ya Thĩka? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Haya, reke mũgeithie Mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Peru.
Bwana Yesu asifiwe. Ninagayo mothe tikwaria muno. Pole sana, nitapona. Asante. Mundu gwetagwo Ngaruiya ni murata wakwa wa hakuhi. O toria aheshimu angi othe maiga kuria twigaga ati ni ari cina UDA na nyimbo icio ciothe twainĩirwo nĩ Ngaruiya na gũtirĩ mũndũ warĩhaga. So ũngĩkanekwo nĩ mũndũ wega onawe wako kamwĩka wega, na nĩkĩo twakinya haha mũthenya wa ũmũthĩ gũka gũ support Ngaruiya. Twĩna Kawajiko na mheshimiwa woman rep witũ wa Mũratha na heshimiwa angĩ othe mokĩte. Jambo ĩno ĩtagwo Ngaruiya is a very important person na ndeyendete. Mwathani agocwo na heshimiwa he ũndũ ũmwe matanaiga atĩ ona na nĩndera mũndũ wĩtagwo Kĩgũtha haha mũthenya wa ũmũthĩ na JJ andũ arĩa othe marũgamire na kĩama gitũ kĩa UDA atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũtirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. On behalf ya acio angĩ othe matokĩte twoka kũmwĩra andũ a Rũirũ asanteni sana. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega gacoka rĩrĩa mĩmero ĩgakorwo ĩ veri. Ngai amũna okorwo kũrĩa gwitũ Thika ndĩramera mwaka ũyũ tondũ wa Mũratha ehona na aragĩrĩria boy child. Ĩtiguo boy child ndimagĩre mũno rita rĩrĩ ndĩraiga ĩtano ndĩgũthire itonete People kana kuma Rũirũ kana kuma Thika o kũrĩa People kauma. Ngai amũra na mũrathime. Thank you very much. Mũrada namba. Mũrada namba. Ndĩka 07. Nĩ aruta ciringi 50,000 ndekĩra 50 anengere Ngaruiya. Ũkamenya ngima yumaga koguo nathiĩ ndakarehera 20,000 Kenya shillings. Awesome. Ũrai wa Mũratha rũhĩ he mwanake mũrata wakwa mũno tũmĩtwo nĩ waziri twenda kũhinga kĩbindi kĩu nĩgetha Karango athiĩ na mbere. Bwana Charles Karondo atũmĩtwo nĩ Moses Kuria. Ũrai Charles rũhĩ. Ũgeithania ũguo ciarere-inĩ mũrĩega. Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Karondo na ti Karondo, Karondo. Na Ngaruiya nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ tũrutithanĩtie nake wĩra na mũno mũno tũgathiĩ thabarĩ ta arata na ndoka haha ndĩna ndũmĩrĩri yake kuma kũrĩ njamba itũ twendete na rĩu nĩ aratwĩkire CS. Nĩ mũĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ ndĩgũtuĩ nĩ aratwĩkire CS wa trade, koguo ndarĩ kuo nĩ athire nĩ arambirie wĩra nja wa bũrũri na koguo akiuga njoke njĩre Ngaruiya nĩ magũtwarana na tũmũwici wega na ngĩmũrehere support yake, koguo nĩ ngũmũnengere ciringi 100,000 kuma gwĩ CS witũ. Ngaruiya Wapi makofi ya CS Moses Kuria. na niĩ nĩ ngũmũnyitĩrĩra na ciringi 20. Asanteni sana. Anengera acoke amenye kũrĩa kũgĩra. Tuge Ngai amũrathime mũno. Ngaruiya tũrenda gũkwĩra nĩ tũkwendete mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanjirie by election kũrĩa gwitũ Kĩamba meni we na Mũigai wa Njoroge nĩ inyuĩ mwarũgamire na kĩama kĩa UDA mũtiendeirie guoya na mũtiagũrire guoya na nĩ tũmwendete mwĩ njamba igĩrĩ. Number 2 tũmwĩre thirikari ĩno nĩ yanyu na koguo kĩrĩa gĩothe mũrĩ orota ithuĩ tũgũkwĩra hau Mũigai harĩa mũkuorota muge mũrenda kĩna ithe matiendete thirikari ithe matianjirie mwaka ũrĩa ũngĩ makĩrũgama naniĩ kũrĩa Kĩamba rĩu na inyuĩ muorota harĩa muorota mũtũire tuorota hana na inyuĩ tũtigĩrĩre atĩ matunda ma thirikari ĩno nĩ mwamakenerera ta ũrĩa ona ithuĩ twĩ mbunge tũrakenerera wĩra ũrĩa mwatũrutĩire hĩndĩ ĩyo tũrarĩ hĩndĩ ya campaign. Koguo nani nĩ ngũgĩũkĩte ndiuma na kĩndũ kĩnene ũguo mũno ndaiga ndigwĩkĩra bahasha ndũkaiga atĩ ndakũhenia no ndĩna 50,000 ona nĩ cia gũkũnyitĩra. Asante sana na Mungu awabariki. Wapi makofi mazuri ya Kawajiko. Thank you my brother. Ũrĩa mheshimiwa Kawajiko rũhĩ. Wewe Karango. Ndĩra tuge hamwe Kawajiko ũrĩgĩ na UDA nĩ Kawajiko Kawajiko
basi niko kaukawa jiko ikega wow waheshimiwa aitå ngai witå ro må rathima må no utanarä kia na itanauma hau nä getha nyambe njä te our bishop tondå nä ngwendaga bishop Dr. JJ Getahi Mia Uthiete kwaria Uthiete gwetha bishop ũgaigua mũndũ kauga ũrarĩ Dubai nĩ wakũria matirĩga aya ndĩrauga atĩrĩrĩ aya sawa rĩu na gĩtĩo kĩnene niĩ no ngwenda gũkũ-introduce andũ arĩa mahĩtagia mũno ona ũrĩa ndagĩka oro ĩmwe ũnengere MCA wa gũkũ he kaũndũ ũkwendaga kwanĩrĩra o ndagĩka ĩmwe kabisa nĩgetha njĩte bishop asante sana bwana Oh,